Gĩthumo no woneka Hena wĩna ũhoro mũingĩ kĩmondo, nĩ thengio nĩ gũtarĩria mwĩroreri. Ĩĩ nĩguo mwena wa Gĩthumo kwĩna mũndũrũme ũrakorirwo akĩohwo kũragwo thutha wa kwĩrĩkana nĩ akorirwo akĩũraga mũirĩtu wake kana girlfriend. Na mũndũrũme ũyũ aretwo Alex Owuor, gũkĩrĩkana akorirwo agĩthecanga Tabitha Okoth na kahiũ. Nake Owuor agĩtetera aragĩkorwo akiuga atĩ we akorirwo akĩigua kĩrĩa mũrata wake mũirĩtu girlfriend nĩ oragĩtwo kana nĩ akuĩte kũrĩ mũndũ ũngĩ. Akĩregana na ũhoro atĩ nĩwe wakorirwo akĩmũraga. Tũgĩthiĩ nakuo Migori, Migori kũrerĩkana kwĩna kwĩna mũndũ wa mĩaka 20, mũtumia wa mĩaka 20, nake kũrerĩkana nĩ akorirwo akĩũraga mũthuriwe wa mĩaka 32. Mũtumia wa mĩaka 20 nĩ mũirĩtu mũnini. Nĩ mũnini mũno. Atĩ nĩ ake arakorirwo nĩ aroragire mũthuri wake wa mĩaka 32 na njĩra ya kũmũhũra Nĩ na kĩndũ mũhiku. gĩtuhu. Ĩĩ nĩ marahikanĩtie. Ngwĩciria ũyũ arakĩhikĩte arĩ mũnini na rĩu nĩ aragĩkorirwo agĩkinyio igoti-inĩ. Tũrĩ o ũhoro wĩgiĩ atumia kana mũhĩrĩga wa Sara mwena wa Laikipia, nake mũtumia ũngĩ wa mĩaka 49 arakorirwo agĩkinyio igoti-inĩ gũkĩrĩkana nĩ akoretwo agĩkĩrĩra andũ ndawa thĩinĩ wa inywaji. Rĩrĩa wathiĩ kũnyua kĩndũ ũkaigua rigoya na ũgakorwo ũkĩiywo indo ciaku. Ngwĩciria nĩ iria ciĩtagwo mũcere. Nĩ Ndiũĩ kana mũcere. nĩ mũcere. Njiguaga magĩciĩta mũcere onani. Na nĩ ti ũhoro mwega. Karatathi kau kaihũire maũndũ mothe moru na Kena makĩria maũndũ. megiĩ atumia, koguo Nĩ ma. ndikĩũĩ. Ĩĩ, no tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti, kwĩna ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kaunti ya Nyandarua nĩguo ũtambũrũkĩtio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩtwo Francis Kimemia, mũndũ wĩtwo Daniel Waithaka, Dr. Kĩarie Ndirango Badilisha, ũndũ ũmwe na mũndũ wĩtwo Kanja Mũcina. Acio nĩo marenda gĩtĩ kĩa gavana kaunti ya Nyandarua. Gũkĩrĩkana mũndũ wĩtwo Francis Kimemia arũgamĩte ta na kĩama kĩa Jubilee, mũndũ wĩtwo Daniel Waithaka na Kĩari Badilisha marũgamĩte ta andũ kĩũmbe, nake mũndũ wĩtwo Kanja Mũcina arũgamĩte na kĩama kĩa MCC kana Maendeleo Chapchap. Othe magĩtarĩria maũndũ marĩa matanyĩte gũkorwo magĩkĩra aikari a kaunti ya Nyandarua. Thank you Kimondo. Nani harĩ o kaunti ĩmũrĩkĩtwo haha ngũkorwo ngĩtambũrũkia na njĩra nene, no kamũira kau, karatathi ga 18 ngathĩti ya The Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ tharĩko ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka Lamu na andũ atatũ gũkorwo magĩkua. Na Kĩmondo, ngwĩciria nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Lamu nĩ kũrĩ hingo ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire ũgitĩri mwena ũcio ũĩkaine ta Marwa nĩ akorirwo akiuga nĩ magũikia bomb kana makorwo magĩcina gĩthaka kĩa Boni Forest, no gũkĩrĩkana gĩthaka kĩu gĩtingĩkorwo gĩgĩcinwo tondũ kũrĩ andũ angĩ magĩikaraga kũu na mehithaga kuo na angĩ makoragwo makĩhĩta na rĩngĩ gũkorwo makiuna ngũ na maũndũ ta macio. No kũrerĩkana maabitha borithi marauga thutha wa itoi ici gũtharĩkĩra andũ aya na kũraga atatũ ao na kũguraria angĩ aingĩ, marakorirwo makĩũrĩra gĩthaka kĩu kĩa Boni Forest. Na ũkĩrora thĩinĩ wa gĩthurano, amu rĩu citigarĩte o thikũ 4 ithurano cikorwo igĩkwo, ũhoro wĩgiĩ gũcagũrana na ũrĩa maratathi ma gũcagũrana magakorwo magĩkinya thĩinĩ wa Lamu, nĩ kũrakorirwo gũkĩrĩkana maratathi mau magakorwo magĩthiĩ kũu na kũhĩtũkĩra njĩra ya ndege. Koguo ũkona maratathi nĩ maragitĩrwo rĩngĩ mũno, no ũkarora ona makinya kũu na ndege, Wanjikũ gũkauma gwake gũikia kura onake ndarĩ na Ahota ũgitĩri gwĩtigĩra. wake. Nĩ ma, nĩ ma. Ahota gwĩtigĩra. Koguo ũhoro wĩgiĩ Lamu na gĩthurano hihi ndikĩũĩ, nĩ kĩũria kĩnene mũno kũrĩ rĩngĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire ithurano, tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe gũcagũrana, nĩ kĩhoto gĩothe kĩa mũndũ wothe kũrangĩrwo, no ũkona kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa Lamu. Okay. Na ngwĩciria ũhoro ũcio wa ũgitĩri nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩrorwo mũno makĩria. Nĩma. Rĩu tũrorete ithurano, nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩenda kũmũrĩkwo na njĩra nene. Atangĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ, no ngũtware bũrũri wa Zimbabwe. Ndĩrenda gũtambũrũkia kaunti we nĩwe ndaigua gwaku nĩ Kĩrĩnyaga. Yeah, Thĩinĩ nĩ Nyandarua. Nĩ Nyandarua, sorry. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, karatathi ka 22, nĩ ũhoro wĩgiĩ wa Maathai ũrĩa gwa kahinda gaka aroneka eyũkĩrĩirie na njĩra nene na gũkoneka nĩ mang'ethanĩire ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akĩhĩtũka Gakuru, na gũkerĩkana arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura nĩ makĩria ma andũ 460,000, na Gakuru akorirwo agĩcinda na kura 114,000. Koguo ũkona kũrĩ ona kura ingĩ nyingĩ mũno, na nĩcio rĩu marenda gũkorwo magĩcindanĩra, kana gũkorwo mũndũ akĩenda gũkorwo akĩũmĩrĩria kana gũkorwo agĩtuĩrwo itua nĩ mũingĩ thĩinĩ wa wiki yũkĩte akorwo agĩcagũrwo. Koguo kaunti kĩhĩtahĩtano, ona thengia ya andũ gũkorwo makĩona ti kĩhiũ mũno, nĩ kĩhiũ Kũrĩa gĩkĩrora. Nyĩrĩ nĩ kĩhiũ mũno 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 mũno, na ngwĩciria aikari a Nyĩrĩ nĩ magũkorwo magĩtũcagũrĩra atongoria ega. Ona we umĩte Nyĩrĩ, Ona ndĩ na no Mũnyĩrĩ. ũkĩende hihi ũkĩinũka ũgakoraga maũndũ me mega, ũgakora bara nĩ thondeke, ũgakora okorwo nĩ mathibitarĩ mena ndawa, ti ũhũragĩrwo nĩ mũciari ũkeragwo, "Mũthoni, ndũmĩra merĩ magũthiĩ kũgũra Thiĩ hau ndawa 2NK. chemist." Ĩĩ, thiĩ ũtũme 200 kana maũndũ mangĩ ta macio. Ũguo andũ a Nyĩrĩ nĩ magũkorwo magĩcagũra mũtongoria ũgũtwarithia Nyĩrĩ itũ na mbere. Ndwara bũrũri ũcio. Madagascar, kũrerĩkana kwĩna mbathi ĩrakorirwo ĩgĩkua ĩrakuĩte etĩkia a gĩkristiano, na rĩu gũkĩrĩkana andũ 34 nĩo marakorirwo magĩkua kumana na mũtino ũcio mũru wa barabara, rĩrĩa mbari ĩyo ĩrakorirwo ĩgĩkĩgwa kilomita ta 70 ũguo kuma mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Madagascar, na nĩ ũhoro ũkĩrĩ na kĩeha mũno harĩa acio marakorirwo magĩkua. Kũrerĩkana 12 nĩ marakorirwo makĩhĩa ũru mũno, na nĩ mũtino ũrakĩrĩ mũru kũrĩa bũrũri-inĩ wa Madagascar. Hau ngwĩciria nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gĩkumo, kana kũrĩ kaũndũ kangĩ kĩmondo? Amu niĩ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo, kana ũhoro wĩgiĩ universities, mĩhumbĩre na airĩtu a universities. Niĩ ndigwĩciria ndĩ hau, nĩ nyumĩte hau, no gũkerĩkana nĩ andũ makoragwo makĩrora fashion na njĩra nene. Ũrakora angĩkauma nyũmba eharĩirie kĩmondo ta mathaa 2, karora njuĩrĩ, akehaka indo cia kwĩhaka, nguo agekĩra agĩcenjagia, bagi ĩtaguo ingĩrane na kĩratũ na mũcibi na mathaga na maũndũ ta macio. Koguo nĩ karatathi Na kena ngunyo. na mindo, na nĩ ũhoro kĩgiĩ beauty na ũhoro arĩa makĩria makoragwo makĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa Mr or Miss Campus, nĩo makĩria makoragwo makĩgera maũndũ ta macio. No kaingĩ ũkona o ngathĩti ĩno nĩ ndakorwo ngĩthoma, aingĩ ao nĩ makoragwo makĩingĩrĩrwo mũno nĩ aciari. Kĩmondo, ndikĩũĩ ũngĩigua first born waku nĩ wamũtũma thukuru, no nĩ waigua nĩwe Mr University, Kĩmondo Junior nĩwe Mr University. Ndirona ta harĩ ũru. Ngwĩciria mũndũ gũkorwo agĩka ũrĩa endete, ndirona mahĩtia meho. Nĩ ma. Mwana gũkorwo ũgĩtĩkĩria mwana waku athiĩ gwĩtagwo kwĩnyogonda. Kwĩnyogonda. Kũmodel. Nĩguo. Kũmodel. No aingĩ ao marauga makoragwo maigĩte ũndũ ũcio tarĩ thiri, tondũ rĩrĩa mera aciari, aciari mamũkagĩra ũhoro ũcio tarĩ ta matarenda gũthoma. Mekaga tarĩ kwĩhitha tarĩ marehitha. Marehitha, no mũndũ athiĩ onekanĩrwo nĩ Ngai na atuĩka successful. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aciari mokaga makauga, "Ĩ mwana witũ mwega mwega mũthaka." Na mũciari akamwĩkĩra WhatsApp profile profile. picture. Macio nĩmo makĩmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ cia ũmũthĩ, Kĩmondo. Ngathĩti ya The Standard no ĩkĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno megiĩ Kagame kũrĩa mwena wa Rwanda gũkorwo agĩcinda na njĩra nene makĩria, na kũroneka Kagame nĩ mũtongoria mwende mũno, na to Rwanda, nĩ kinya Afrika ĩ yothe. Koguo No ngwĩciria bũrũri wa Rwanda gũtingĩaga atongoria angĩ ega. Nĩguo. No ũrĩa Kagame athing'ĩrĩirie macenjie gatiba na nĩgetha rĩngĩ akorwo agĩcoka itĩna rĩa gatatũ, na well, tũkuona ũrĩa andũ a kũrĩa Rwanda magũkorwo magĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Kũrerĩkana atanyĩtwo gũkorwo agĩcinda na njĩra nene mũno. No andũ aingĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩu makorwo makĩgarũrĩra, mone ũgarũrũku. Nĩma nĩma, tũgagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, na rĩu riuma ikereka rĩa magathĩti. Tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na kũhutia maũndũ mũno makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri cia wonjoria, na no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmũrĩkĩra maũndũ makĩria.